Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma Jakubu igĩrĩ kamũhari kemwe nginya ga kenda. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta etĩkia thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, o we ũrĩa ũrĩ riri-rĩ, tigagai gũthutũkanagia andũ nĩ ũndũ wa maũthĩ mao. Tondũ-rĩ, ĩ hihi kũngĩũka mũndũ kĩũngano-inĩ kĩanyu ekĩrĩte gĩcũhĩ gĩa thahabu na nguo njega, na gũũke mũndũ mũthĩni ũtehumbĩte nguo njega-rĩ, na inyuĩ mũhe ũcio wĩhumbĩte nguo njega gĩtĩo mũmwĩre atĩrĩ, Haha harĩ na gĩtĩ kĩega gĩa gũikarĩra, na mwĩre mũndũ ũcio mũthĩni atĩrĩ, Wee rũgama harĩa, kana ikara haha magũrũ-inĩ makwa. Githĩ mũtiagĩthutũkania inyuĩ ene, na mwatuĩka atuanĩri ciira marĩ na meciria moru? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ nyenda mũno, ta thikĩrĩriai. Githĩ Ngai ndathuurĩte arĩa monagwo marĩ athĩni gũkũ thĩ, nĩguo matuĩke itonga ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, na magaĩrũo ũthamaki ũrĩa erĩire arĩa mamwendete? No inyuĩ nĩ mũnyararaga arĩa athĩni. Githĩ ti itonga imũhinyagĩrĩria? Githĩ tio mamũtwaraga igooti-inĩ na hinya? Ningĩ githĩ tio macambagia rĩĩtwa rĩrĩa rĩrĩ gĩtĩo, o rĩu rĩa ũrĩa mũrĩ ake? Angĩkorũo nĩ mũhingagia watho ũrĩa mũtue nĩ mũthamaki, ũrĩa wandĩkĩtwo Maandĩko-inĩ atĩrĩ, Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete wee mwene, nĩ mwĩkaga wega. No angĩkorũo mũtĩagĩra andũ maũthĩ-rĩ, nĩ kwĩhia mwĩhagia na mũrĩ atuĩre nĩ watho atĩ mũrĩ aagarari watho. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 34 na rĩu icokia tũgũcokia ta ũũ: Ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua, ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Ndĩrĩkumagia Jehova hĩndĩ ciothe, ndĩrĩmũgoocaga na kanua gakwa hĩndĩ ciothe. Ngoro yakwa nĩ Jehova ĩrĩrĩhaga, arĩa anyamarĩku marĩiguaga ũguo magakena. Icokia, ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Goocai Jehova, mũmũnenehie mũrĩ hamwe na niĩ, rekei tũtũũgĩrie rĩĩtwa rĩake tũrĩ hamwe. Ndarongoririe Jehova nake akĩnjĩtĩka, akĩndeithũra kuuma kũrĩ maũndũ marĩa mothe manjĩkagĩra guoya. Icokia, ndakaĩire Mwathani nake akĩnjigua. Andũ arĩa mamũcũthagĩrĩria matheragĩrwo nĩ ũtheri, mothiũ mao gũtirĩ hĩndĩ magaconorithio. Mũndũ ũyũ mũthĩni aakaĩire Jehova, nake Jehova akĩmũigua, akĩmũhonokia mathĩna-inĩ make mothe. Icokia, ndakaĩire Mwathani, nake akĩnjigua. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Ciugo ciaku Mwathani nĩcio roho na nĩcio muoyo, we nĩwe ũrĩ na ciugo cia muoyo wa tene na tene. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 8:27 nginya 33. Nake Yesu akiuma kũu na arutwo ake magĩthiĩ kinya matũũra-inĩ ma Kaisarea Filipi. Me njĩra akĩmoria atĩrĩ, Andũ moigaga niĩ ndĩ ũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Kũrĩ moigaga wee nĩwe Johana Mũbatithania, angĩ Elija, nao angĩ ũmwe wa anabii. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, Ĩ inyuĩ na inyuĩ muugaga niĩ ndĩ ũ? Nake Petero akĩmũcokeria atĩrĩ, Wee nĩwe Mesia. Nake Yesu Akĩmakaania matikeere mũndũ o na ũmwe ũhoro wake. Yesu akĩambĩrĩria kũmaruta atĩ Mũrũ wa Mũndũ no mũhaka one mathĩna maingĩ, na aregwo nĩ athuri na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho, nĩakooragwo, na thutha wa mĩthenya 3 acoke ariũke. Agĩkĩmeera ũhoro ũcio atekũhithĩrĩra. Nake Petero akĩmũtwara ndundu, agĩitĩka kũmũkaania. No Yesu akĩĩhũgũra, akĩrora arutwo ake, agĩkaania Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Coka thutha wakwa Shaitani, nĩ ũndũ ndũreciria ta ũrĩa Ngai eciragia, ũreciria ta andũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩmwe nĩ tũtuagĩra andũ arĩa angĩ ciira twarora ũrĩa mahana kana ũrĩa mehumbĩte. No Ngai ndahana ta ithuĩ, ciira wake atuaga na kĩhooto, tondũ aroraga ngoro na agathuthuria ciĩko ciitũ kana cihandĩtwo mũthingi-inĩ wa wendo. Na ũrĩa Ngai endaga nĩ tũrũmĩrĩre makinya ma Mũrũwe Yesu Kristo, na tũtũũre mũtũũrĩre mwega, nĩguo tũkagĩaga na muoroto na meciria ta ma Yesu Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.